Mũini Nelly wa Mami nĩarakorirwo agĩtuga mami wao with a brand new house, nyũmba thaka mũno, na ĩrarĩ mũthenya wa ira, as at the same time she was celebrating her birthday. Arauga mami wao no nginya mwaka ũyũ mwerũ akorwo akĩmũtuga with this brand new house, na nĩ ũndũ wa magegania mũno. This is the house here, nyũmba thaka biũ, na nĩ igongona rĩragemetio mũno nĩ aini matiganĩte. So many of our Kikuyu celebrities nĩ marakorirwo makĩnyitana na Nelly wa Mami gũkorwo gift mami wao ku hand over this house to her mom. It was also an emotional moment kuri Nelly wa Mami na ona nginya mami wao, as Nelly gifted and presented this beautiful house to her mom. They both shed tears, na Muthee again ũrakorirwo akĩrathima this home, akĩrathima the entire event too, na oho kũrathima mũciĩ ũyũ wa Nelly wa Mami na mami wao and her sisters too. Na Nelly wa Mami now says ati kuma muthenya wa ũmũthĩ, actually muthenya wa ira, matirĩthiaga kuona mami wao buroti, aca. Her mom now has a home, ena mũciĩ rĩu, she has her own place kũrĩa arĩtaga mũciĩ gwake. Like Nelly wa Mami says, a permanent place to call home. Na nĩ ũhoro mũnene mũno, nĩ marakorirwo makĩrĩranĩra oho gũkenanĩra ũndũ ũyũ mũnene. Na this is a beautiful home, it is indeed a wonderful place. Nginya ũkĩrora thĩinĩ nyũmba ĩgemetio wega mũno. Na Nelly wa Mami took to her Facebook page na ũkorwo akiuga she has done something that she is so proud of. Na nĩyo nginya mami wao nĩ mũndũ mũkenu rĩu. Akiuga, I may not have achieved much last year, but starting this year by putting a smile and tears of joy on my mom's face on her birthday, it's enough for me to be grateful to God every day. Surely there is nothing God cannot do if Mama Girls now has a permanent place to call home. Mimi na my sisters Shakita Minaj, Nancy Shiko, and Joy Shiko hatutakutembelea kwa rentals tena mami. Ona ithuĩ rĩu tũrĩinũkaga gwitũ mũciĩ tũtarĩ na mũria o rĩrĩa twenda. To God be the glory. Nĩma nĩnyonete mwathani reality. Na niĩ rĩu Ngai ũngĩhe nyũmba yakwa no ngene mũno, tondũ ngoro ya mam nĩ ngenu makĩria nĩ kũhingia merirĩria ma ngoro yake na njĩra nene. Hashtag Iron Woman, hashtag I love you mama, hashtag Happy New Year, hashtag Don't give up, hashtag Blessed, hashtag God's timing. Na nĩakorwo agĩcĩa mbica cia mũciĩ ũyũ arakorirwo agĩtuga na mami wao with her sisters and also with all the fellow celebrities arĩa marakorirwo makĩnyitana nake mũthenya wa ira, as she gives her mom this permanent home. Na ihũritwo nĩ ikeno kĩnene mũno kuona atĩ mami wao ndarĩikaraga buroti, na onao nĩ magĩa mũciĩ kũndũ marĩtaga mũciĩ, and they no longer be visiting their mom in a plot. Now she has her own place. Na nĩ ũndũ mũnene mũno. Congratulations to Nelly wa Mami, nĩ gĩko gĩkĩ arakorirwo agĩka kũrĩ mami wao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.